Filas TV Murata Wagai. Jehovah, Toro ya kwa
ni tagasi ga kare na moaki na kolega sinaga de yo de gadira o ke na nyoro gera dio na ka otana o do yo taga kwa Saitani,
wene numana ido. Mazani wazadi kahoto Ndika maruge daine Nerwa ngaragu na nyota Mazani ndoza itire Kena dina na magerio Mazani wakwebele Nika soka kwa saitani Kere kere ire mwoyo. Ya yeah,
imekuo maga kire karuthi ya ira thero kibatana getomaga adu maime ukobo indi diria maka mwega kwa inyo wa mudhenya wa omothe weho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndi hona ndi na hinya wa Ngai na ngakena ni kumenya ni gwitwo njitetwo ni Ngai na ngathurwo na ngamurwo watida atia kuria watida ni watida na thayo wa Mwathani nie ndi ndatida na thayo wa Jesu witu na dati da na gikeno kia Ngai witu Mwathani arogocwo we karibu sana theini wa Theophilus TV murata wa Ngai na ni wega ni tondu twi theini wa kigongona giki twihokeirwo nie nawe ni Mwathani tutanambiriria undu ona uriku ngwenda twambe tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai tuingire mahoya-ini ma hwaini tuthikiririe uria Ngai witu arenda na ithuĩ ni tondu ni kuri na maundu mega atuharĩrĩirie rekei tuhoe twakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ndahoya gũtherio nĩwe na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũrana hamwe na niĩ njiguĩrĩra tha nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa we nĩwe Ngai witũ njiguĩrĩra tha na ũhe ũtugi waku ũhumbe riri waku na ũhe gwĩtĩkĩrĩka hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jesu kĩgongona kĩama wĩgocithie twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega
Urutanire to kurutana ne waku tu taithetie ni roho mutheru wa Ngai. Kiugo kiria to kwaria ni giaku. Lekereria uge uria wa ma. Nigetha aria mohetwo mohoro Ngai wakwa mwathani wakwa aria me minyamariko-ini manyamarurwo aria me ruo-ini moime ruo-ini Jesu kigongona kiama aria ahinyaru mekirwo hinya niwe tutongorie Ngai witu tuturiithie aria matari na thayu mahe thayu Ngai kigongona kia matu-ini na kuria andu marigitwo ni atia umahe utheri. Na tondu ni uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini, lekereria roho waku mutheru kigongona-ini giki. Leke urutani uyu tutikaumenyere, leke tutikamenyere kiugo giki, tondu we wi Ngai. Leke tutigakumenyere utungata-ini nigetha tutikae gutahwo ni ndurire. Ndeiga hari we Ngai. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũtwarane hamwe nawe ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra wega. Ni tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũmi kĩrĩa Ngai akoragwo na kĩo gitũ. Ũngĩciria ũhoro wakĩo no ũmake. Gĩtũmi gĩatũme mũrũwe gũkũ mũhuro wa riũa. Gĩtũmi kĩa we Ngai ũtũme mũrũguo gũkũ thĩ. Gĩtũmi kĩarekie mũriũ gũkũ thĩ. Ũngĩciria ũhoro wakĩo no ũmake, tondũ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Thĩno ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte mĩtangĩko, ĩiyũrĩte mathĩna. No andũ arĩa mararĩa na makanyua nĩ marona ta gwĩ thayũ, makona ta gwĩ gĩkeno, makona ta kwĩna kũiganĩra. No andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ maramenya gũtirĩ thayũ. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire Jesu Kristo ambwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire igongona rĩu rĩrutwo na rĩtĩkĩrĩke nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngakira ngeciria ũhoro wa ngoro yaku na meciria maku. Ũrĩa wĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na ũrĩa wĩciragia gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngarigwo mũno ũgwĩciragia atĩa. Wĩciragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo? Ũkuaga ũhoro ũcio atĩa? Wonaga tegũka agũkore ũtariĩ atĩa?
ngona nĩ wega gũthagathaga meciria, nĩ wega gũthagathaga ngoro, ona mĩrĩĩre nĩtũmĩthagathagei. Ngai witũ akoretwo akĩndeithia ũhoro wa ikuũ, na ti ikuũ ta iria ndanaaria ũhoro wacio. Ningĩ ngaingĩ na ndita nditũ. Ũhoro ũcio ngaigua ũkĩmakia ngoro yakwa mũno, na ngaigua ũgĩkĩra ngoro yakwa kĩeha, na ngona ariũ na aarĩ Ithe witũ, korwo no kũhotekeke andũ no matige itherũ biũ na ũhoro wa Ngai. Andũ no matige itherũ biũ na kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ megũkorwo macokanĩrĩirie indo nyingĩ mũno. Andũ nĩ megũkorwo mbembe ciĩ makũmbĩ no matiĩcirĩa. Andũ nĩ megũkorwo magethete mboco no matiĩcirĩa. Andũ nĩ megũkorwo mena mbeca nyingĩ mũno no matiĩcihũthĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rũcinĩ nĩ ngereire kũrĩa Gĩthũrai 44, ndakora Reverend Lecho, ndamwĩra ndĩraigua ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya mũno na yagĩte thayũ. Ndamwĩra nĩ tũhoe na tũhoe mũno na tũtigatigithĩrie kũhoya, tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ makĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa metagwo scientist. Na ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta gũkuwa mũrigo wa kanitha. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno ĩgũtigwo ĩ maganjo ariũ na aarĩ Ithe witũ. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno rĩu ĩgũkorwo ĩgĩthika ciana na aciari, twana tũnini, twana twa gatagatĩ-inĩ, athuri akũrũ na atumia akũrũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai atua kũrekereria mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora, ciana ciakuanĩire hamwe na maithe, andũ makuanĩire hamwe othe, mĩciĩ yothe ĩgĩtigwo ĩ mũhu mũtheri. Tũtirataũkwo nĩ mahinda na mathaa, no tũrebangĩra rũciũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Waganu ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ wa grade, nĩ wa high bridge. Na reke ngwĩre nĩ ũhoro mũritũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro tũbatiĩ kũũkuwa na njĩra nditũ. Bwana asifiwe sana.
mwathani arogocwo. Mwanake ũmwe anyandĩkĩire message haha. Na nĩ mwanake ũrĩkĩtie form 4. Ajira ithe mũmũciari. Ithe mũmũciari nĩwe ũkoretwo akĩmũrecruit kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Na ithe mũmũciari nĩ mũndũ ũĩkaine atĩ mũno, rĩu ona kũnjĩraga ona agĩũka deliverance kanagerie kũmũgweta rĩtwa na ndingĩmũgweta. Wagani ũyũ nĩũkĩrĩte njano. No ndaimono tũraruta andũ, no tũtirathomithia andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na nĩ ta ciarutĩrwo haha icokaga haha, ningĩ rũciũ igathiĩ na mbere na kũrutwo, ciarutwo ningĩ haha igacoka haha. No ũngĩthomithio kiugo kĩa Ngai no gĩgũkũre. Nĩ gĩkũraga andũ kiugo kĩa Ngai. Arutani a ũhoro ũrĩa wa mameko, arutani a kiugo gĩkĩ meku, ni harĩa ndanaigua rĩ, ndanaigua nyina wa mwana agĩkoma na mũriũ, no ndirĩ ndaigua ithe wa mwana agĩkoma na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ matukũ-inĩ mogwati, matukũ-inĩ ma mũtino, matukũ-inĩ ma thĩna, no ithuĩ athaithi Ngai tũtirawona. Nĩtũkĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera, andũ arĩa marĩ na roho, na biũ biũ nĩmegarũrĩte nĩgetha macambithie Jehova. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Ajira we nĩ kumĩrĩrwo aroimĩrĩirwo na mũgambo nĩ Ngai na araika Ngai, aramwĩra ũguo ũreka ti wega, ũra na ume thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo. Nĩ ngũnina thoguo na ngurubu yake. Nathikĩrĩirie rĩa mbere ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na kuona tarĩ mũndũ tũraga thikagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ajira niĩ ndirĩ ndakũigua, ona ndirĩ ndakuona, ona ndiũĩ nĩ atĩa gũthire. Ndaingĩra YouTube-inĩ ndona niĩ ndĩ irũndo-inĩ iria. No ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ anyumĩrĩire na mũgambo. Kũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ Ithe witũ. Rĩu ũrathi wa bũrũri ũrorete gũthira, ũtigĩtio mĩeri ĩrĩ. Tũcoke maũndũ-inĩ ma kawaida, tondũ kiugo kĩa Ngai twagĩtuire fashion gĩthia na mahinda na ũndũ ũrĩa wĩkuo. Ũrathi wa mũthiro wa thĩ ndũrekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe, no ũrathi na ũnabii wa nũũ ũgathana na nũũ ũgathurwo nĩ ũrathagwo thutha wa mĩaka ĩtano.
Daudi aitirie maguta ni Samueli ikarira mu miaka 40 atari ona state house na maitho. Uguo wari urathi wa Samueli 40 good years. Bwana asifiwe sana. Lele ni ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ mangĩ ona marĩa makoragwo thimũ-inĩ ici ũngĩmaria onawe ũngĩoneka tũhĩtanĩte handũ twaragia marĩa mahũthũhũthũ rĩu ta macio nĩ mahũthũ mũno. Harĩ niĩ rĩ nĩ mahũthũ. Kristo nĩ mwĩhokeku. Nĩ mahũthũ biũ. Andũ a Ngai, rekei twĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai. Rekei twĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũgwatũkana. Na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo na hinya nĩguo ũkorwo ũnyitanĩte na ũthamaki wa kanitha, no ũgũkorwo ũkĩhatĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Kanitha ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna hinya kahinda-inĩ gaka nĩ ndini, no ĩgũkorwo ĩkĩũraga ahoi Ngai na manaroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na mũme na Kristo ĩrĩa tũreta kanitha, ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na mũme na Kristo. Andũ nĩmarĩtie tũrĩka makaigania, rĩu nĩmahingũrie maitho merorere mwene wĩra ũrĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Lili tihida lia dugu ikarameli gitu na mateta ukitu. Lili nihida lia mudu kuimenya na wetauku na kuthoma kiugo kia Ngai muno na kuhoya Ngai roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩratũbundithia ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo, na maũndũ marĩa meho, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe na ndaigua tha nyingĩ mũno. Ndarigwo atumia mũgwĩka atĩa arĩa mwĩna twana twa tũirĩtu na nĩ mũretha athuri. Nĩ maũndũ mangĩ mũtiendaga kwĩrwo? Akĩrĩ tũthaithire Ngai mũno. No ũcio nĩ ndĩmũrithiũkire tondũ anjĩrire mwarĩ nĩ magĩte ndũgũ na mũrũme, nawe arabaitĩra mũrũme acoke. Atĩ noria mũrũme akĩmwĩra to ti thakame yakwa rĩ, haiya handũ hathiĩ nja rĩ na kũu ngorũre rĩ tikaba ndĩkĩmuga inyuĩ rĩ, ĩtanjĩra we ũngĩka atĩa? Ũngĩcokerio mũndũ ũcio atĩa? Thĩinĩ wa mĩario-inĩ nĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire ngume mũtumia ũcio. Bwana asifiwe sana.
ginya daiguirira kehuthire kiugo giki daiguirira singo mathatha aria mari na ciana cia iritu na ni maretha thuri ndiroiga mutikahike na ndiroiga mutigethe thuri no menye ndukaguranirio hamwe na mwariguo umenyerere muno ndukaguranirio hamwe na mwariguo Bwana asifiwe sana umenyerere muno ukiracirio ndagakorwo na mwariguo ni aracirio no muthuriguo Bwana asifiwe sana tajira wewe mutumia ungika atia tondu ni mafiu fiu ni tugiciarire miciri na twina cianari na ni uretha muthurire ndiroiga mutigethe hau munyite muno usoke ukore muthuri waku ucio wakuhikia ni enda mwariguo ri ungika atia tandeithia ihau na woria muthuriguo agakwira ti thakame yakwa ino nake mutumia aramwira kimenyerere ndagakigie nda yaku niĩ nĩngũgĩikara tu nĩngũmĩrĩria tu tondũ niĩ ndarĩ na bata na mũthuri na rĩu niĩ mwarĩ wakwa ndegũgĩũka gũthũkia kĩhiko gĩakwa Mwathani arogocwo Kristo ni mwihokeku mũno Nĩũĩ maũndũ marĩa mekuo me magigi mangĩona nĩ mekũbatara ngoro njariĩ nĩgetha ũhote kũmakomodate mothe ta njĩra atĩrĩrĩ na mũirĩtu agakomborerwo kanyũmba handũ kando tondũ nĩ wa college nĩ stepfather rĩu nĩ stepfather ũcio kana ndiũĩ ngai witũ nĩ arĩtha thakame ĩrĩa Jesu Kristo aitire mũtharaba-inĩ ta makanyonireĩ na wĩra wa kũruta piũ ũkaigua mũndũ kũiga hau no thakame ĩna wĩra ona makĩria ma ũrĩa ndĩrecirĩtie Bwana asifiwe sana ũyũ nĩ mũriũ mena ithe ũyũ nĩ mũirĩtu nĩ mwana na ithe tondũ nĩ wakũhikwo nake na nyina ndarona ũndũ nyina mwana angĩ arakũhe mbeca iria ciĩna mũthuri ũcio ndĩmũririe athomete nginya kũ ndinona with the kindergartens and kids tuigwire tha Jehova Ngai Mwathani arogocwo ndĩciririe ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo ndamaka
tondu ithambagia na igatheria ari na rithe bitu na oigwe Isaia akiaria kiuga haria mehia maitu ona haria mehia maitu matunihite ta miria gakarakate ni kumatheria ukamaka ukona ni thakame ihinya mwingi ni thakame iri uhoti mwingi ni thakame ithambagia na igatheria na ndĩtithagia tũroro Bwana asifiwe sana igogona rĩrĩa Jesu Kristo arutĩte rĩratheria mehia mangĩ nginya me magigi tondũ nĩguo wĩra wa thakame andũ nĩmatige kũmĩkua na itherũ andũ nĩmatige gũkua thakame ya Jesu Kristo na itherũ ona acio tũraigua na tũrona mekĩte maũndũ me magigi tũramabatara ũhonokio-inĩ wa Ngai Bwana asifiwe sana tũramabatara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũramabatara ũhonokio-inĩ wa Ngai ĩmwe tene kũhĩthĩ tuonaga wahunjĩria mũici ahonoka ũkona ũrutĩte wĩra mũritũ mũno rĩu ũhunjĩirie gĩtharia gĩkahonoka gĩkohorwo ũmaraĩ-inĩ na ũtharia-inĩ nĩ Ngai tondũ maroho marĩa mena andũ nĩ maroho moru ma waganu atĩ angĩ ona ũngĩruta thakame ũguo ĩgũthoma waganu Bwana asifiwe sana na nĩguo ngwĩraga mũndũ handũ nyuma ona wona andũ makĩrota na spiritual wife na spiritual husband nĩ tondũ nĩ amwe tareke ngũrute hanini ũndũ ũkĩte meciria-inĩ ngeciria ũkĩrota na mũndũ mũkuũ na ndĩroiga nĩ wega nĩ kwaria tũraria ũkĩrota na mũndũ mũkuũ ũrotaga nake tondũ nĩ mũĩ either soso wanyu guka wanyu baba wanyu mami wanyu your brother your sister tondũ nĩ mũĩ nĩwe wonaga kumĩrĩra tondũ nĩ mũĩ ndona ona maroho maya maceragĩra andũ itanda-inĩ marĩ ma spiritual husband na ma spiritual wife na nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio mũno nĩ tondũ nĩ makũĩ mokaga kwao tondũ wa waganu ũrĩa wĩ thĩiniĩ witũ atĩ meciria maku matingĩciria ũhoro wa Ngai mareciria ũhoro wa waganu meciria maku mangĩkunĩrwo ũguo mathomo kona mathomeke nĩ 100% gwĩciria ũhoro wa waganu thakame yaku ĩngĩrutwo ũguo thimũ ndĩngiuma gurupu ĩ kana gurupu o ndiũĩ ũrĩa ĩgĩtaragwo ĩngiuma mawaganu Mungu wa rehema atũhurumie Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ Ngai atũhe hinya na atũhe ũhoti ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩtũgũkĩra na nĩũkũririkana ngĩkwĩra gũtirĩ na ihinda rĩa gũteanga mathaa rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthomithio kiugo kĩa Ngai rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũrutwo wega na ũtugi wa Ngai na kũrutwo ũrĩa Ngai arenda na andũ arĩa maranyita maretigĩra magetigĩra magetigĩra biũ tondũ andũ arĩa manyita ũrutani wa kiugo kĩa Ngai nĩ maretigĩra kwĩhia na matiretua nĩ moĩ ona niĩ ndigwĩtua nĩ njũĩ Bwana asifiwe sana
ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkuo na emenye na ũmenye hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thĩno ĩna hinya mũingĩ wa waganu, no ndĩrĩ na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩrĩ na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna hinya. Thakame ya Jesu Kristo nĩ njigu mũtharaba igũrũ arĩ na rĩithe witũ. Na ndĩrĩ mehia, ndĩrĩ mehia ĩtarathambia magathera. Ĩno thakame ĩrathambia nginya hoi mĩhianano, makoima hoi-inĩ wa mĩhianano. Ĩno thakame ĩrathambia andũ manyuĩte nginya thakame cia andũ makĩruta magongona, na thakame ĩno ĩgathambia na ĩgatheria. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matũ make matiranoga nĩ kũigua makaya na mathaithana maitũ mũthenya na ũtukũ. No mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganire mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mamwe ma marĩa mahĩtũkagĩra matũ-inĩ maitũ nĩ maritũ. Ciũria imwe cia maũndũ marĩa ona njũragio nĩ nditũ. Maũndũ mamwe ona marĩa mekĩkaga, ona rĩngĩ ũhete mũndũ appointment mũroraga ũguo akwĩra kĩũndũ kamba gũcoka na thutha, agakũria kawama ka bishop, ĩhĩ nĩ gũthikĩrĩria, na ndũngĩmuonia kwĩna thĩna tondũ ũkĩte kũhoya ũteithio kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiei ĩno thakame nĩĩgũthambia na nĩĩgũtheria mawaganu maya mothe kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũthambio nĩyo. Kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũtherio nĩyo. Kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ta wa ngirĩndi, nĩ wa gũciarithanio, ũraũigua kamaka. No nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũtigakome. Andũ a Ngai mũtigakome, nĩ mũkũhobanĩrio mwĩtoro. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na andũ kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tondũ wetaũkwo na wemenya na waikara wĩiguĩte, nĩ ũgũtoria mbara nyingĩ mũno. Ona rĩngĩ ngĩthiĩ na njĩra ũguo nĩ inogaga, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nyuma koroga-inĩ? Ũkaigua wĩ mũnogu, ũkarigwo kana nĩ gũkoroga uma gũkoroga, kana nĩ irima ũkwenjaga, kana nĩ gũcimba, ũkaririkana no ndeto iria tu ũiguĩte na matũ nĩcio kuire wanoga, wakĩra mũndũ watinda koroga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na atũhotanĩre. Na thakame ĩno ĩkũhotanĩre hamwe na ciana ciaku, thakame ĩno ĩhotanĩre hamwe na nyũmba yakwa, na ĩhotanĩre kĩgongona kĩa Ngai.
Riri ni ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩta ũguo tawĩmenye wĩu. Wona wĩmenya wĩmenya wĩu rĩ na wĩmenya na wĩta ũguo rĩ tamenya ũthamaki ũrĩa wĩ thĩiniĩ waguo. Ũthamaki ũyũ taũrũĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa roho wa kwĩyenda. Na ndona nĩ ithaga rĩa ngoma na rĩrekereirio kũrĩ andũ a Ngai. Na ti handũ thomire maandĩko. Ndũgathiĩ kwĩra andũ atĩ tũrerirwo maandĩko marauga kwĩyenda nĩ ithaga rĩa ngoma, maandĩko marauga. Hihi, ndakwĩra nĩ kũgeria ngeririe gwĩciria. Kwĩyenda nĩ kĩ? Ndona kwĩyenda nĩ kũraingĩra gũgaciara mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ndona andũ arĩa meyendete matirenda kũnoga. Na ndahoya Ngai atũteithie tũtikae kwĩyenda tũgĩe na ũgũta wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Lekei tũtige kwĩyenda tondũ tweyenda nĩ tũkũgũtaria mwĩrĩ ũyũ tũremwo nĩ mahoya, tũremwo nĩ kwĩyaga. Nĩ tũrabatara gũkĩra. Nĩ tũrabatara gũkĩra arĩ na rĩithe witũ. Twĩ thĩiniĩ wa kũgurĩrio ithano. Tareke tũthome kamũrĩri ga gatandatũ. Kũgurĩrio ithano kamũrĩri ga gatandatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe inya iria i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, namo nĩ maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ Johana akĩigua rĩrio na akĩonio gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo na akĩonio ũhoro wa gatũrũme, ũhoro wa thuri acio 24, akĩonio gatũrũme karũgamĩte mbere ya thuri acio atĩĩkanu. No akarora akĩona nĩ ta kanathĩnjwo. Kuga kanathĩnjwo nĩ kuga atĩa? Nĩ karutĩte igongona rĩako na gakarĩkia. Nĩkarutĩtwo igongona nĩ mweneko Jehova Ngai na gakahotana. Angĩkorwo
gatorome ni arutete igongona na rikahotana ona yutu muhuro wa riwa ni tukuhotanirwo ni gatorome gaka ari na ride witu dukagie na nganja no thamaki uri atwaragia uhoro wagu na dukagie na nganja na kiugo kia ngai kiri atwaragia uhoro wakio tigana na aria maragia uturika tondu ndurika itiri hinde iri ciaga thi na ndurika kaingi ikoragwo cii ndongu na ingi ikoragwo iri na utonga wa nda mundu agurirwo irio cia kuria agaturika akanana akari uria kwenda na ndari kindu kingi no taga mutheria ihurite nda no ririkane ni kwari na mwanake umwe wari mutongu muno akiriria uhoro wa kugura uthamaki wa iguru na kiheo chansi yari njega muno na ihinda rĩarĩ rĩega muno mathaa marĩ mega muno ma kũhonokio no agĩtũma ũtonga wa thĩ ũrumwo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo mathaa rĩ na mega mahinda rĩ na mega Bwana asifiwe sana agĩthiĩ kwĩganĩra Jesu Kristo ũrĩa mũtongu na kĩambĩrĩria kuga we no ahote kũgũra ũthamaki wa Ngai no ahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ atĩ nĩ ta mbeca cigana ũguo nĩ ta ndora cigana kana nĩ paundi cigana kana nĩ euro cigana niĩ ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara gĩtonga chance ĩyo akĩmĩ misuse tũtikae gũteanga mahinda marĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa indo citũ Jesu akimwira kuri urari uhoro waku tito ngai fataranagia ti ngumwe fataranagia Bwana asifiwe sana zile bindo cia kusio vyo hea dhini unumerere he ajeni na thukumaga metoro ido cia kwasio dhe cia vyo hea dhini hau Hey, adoni ageria Jesu akiuga ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikono thamaki wa Ngai na uria biashara magikiuga ndendete gutonga ucio muru wa Ngai hihi Bwana asifiwe sana Johana akiumia gatũrũme gaka nĩ karutĩte igongona na igogona rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩku kũna ariũ na arĩ ithe witũ na rĩrĩ igogona rĩrutĩtwo nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku rĩrĩ igogona rĩrutĩtwo nĩ tondũ wa mũrũguo nĩ tondũ wa mwarĩguo nĩ tondũ wa mũtumia waku nĩ tondũ wa mũthuri waku ũguo kũgerera igogona-inĩ rĩrĩ ona kũrĩa ciana citũ ciohetwo nĩ ikuohorwo ona kũrĩa thuri itũ mohetwo nĩ mekuohorwo tondũ igongona nĩ irutĩku Bwana asifiwe sana ona kũrĩa wohetwo tondũ igongona nĩ irutĩku na nĩ rĩrutĩte wĩra warĩo nĩ ũkuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ igongona ona Johana arũthĩrĩria onire nĩ gatũrũme kana thĩnjwo nĩ kĩndũ gĩthĩnje yes Bwana asifiwe sana atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki ga ciũmbe inya imuoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngie kahana ta kana thĩnjwo ugai amen kena hĩa mũgwanja Bwana asifiwe sana na maitho mũgwanja
na nimo maroho maria mugwanja magai maria matumetwo mathiangage thi yothe tarege tuigwe thiini wa kamurainĩ ka mũgwanja nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ na nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya ibuku akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩwe waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki lilikana ni Jehova Jire lilikana ni mũmbi wa thĩ na igũrũ na nyitĩte mbuku ĩno ciũmbe-inĩ iria i muoyo citiamĩgĩrire guoko-inĩ gwake anyitĩte mbuku ĩno athuri aya 28 matiamĩgĩrire guoko-inĩ kwa mũmbi wa igũrũ na thĩ no gatũrũme karoneka karutĩkĩte igongona Johana akĩonio ũcio wanyitĩte mbuku guoko-inĩ kwa ũrĩo gatũrũme gakĩmĩgĩra amen Bwana asifiwe sana ũyũ nĩwe Jesu Kristo ũrĩa tũraria ũhoro wake ũyũ ũraria na ũrũme na ũraria na hinya wa gũthiĩ harĩ ithe Ngai e mwana wake wa mũmwe nĩ ndoka baba na kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa warekirie andũ ndikũreka manyarirwo rĩngĩ nĩ ndaimono ndikũreka manyarirwo rĩngĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ngũmohora nĩ ngũruta igongona rĩa thakame rĩkũmohora na rĩkũmatheria igongona rĩruo na rĩna thogora wa igũrũ mũno Bwana asifiwe sana igongona rĩna thogora wa igũrũ mũno na nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ ruo-inĩ nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ thĩna-inĩ we ndiũĩ nĩ igongona rĩrĩkũ wanaruta ũkaigua rĩgĩgũtura rĩa mbeca ciaku ũyũ nĩ rĩa mũriũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ka mũgwanja nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na arĩkia kũiyũkia mbuku ciũmbe icio inya imwe na athuri acio 24 makĩgũithia harĩ ũcio gatũrũme amen makĩgũithia harĩ ũcio gatũrũme matũrĩte ho maikarĩte ho no nĩ honeka njamba ya mothe ĩrutĩire gũkũra kĩrĩndĩ kuma kĩoho-inĩ kĩa ndaimono kuma kĩoho-inĩ gĩa caitani na maũndũ marĩa mathugundagĩrwo kusimu akĩmenya thiri ciamo ciothe tondũ ona mbona akue aikio mungu-inĩ igũrũ nĩkĩmenya ũyũ nĩ aikũrũka kwa ngoma gũthiĩ kũharagania mĩbango yothe ya kusimu kusimu ĩkĩagithio hinya kusimu yagithirio hinya nĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo na nĩkĩo ngĩtarũrũkia ndaimono ũcicokie kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithiaga ihenya na ndũkanahoe in plural atĩ twacokia
akorwo niwe mwite ni ndacokia daimono thiini wa marima-ini ma nduma ona rĩu ni ndacicokia thiini wa marima-ini ma nduma. Bwana asifiwe sana. Oyo niyo kuohora athuri aya mohetwo ni hiko cia arume kwa arume. Oyo gatũrũme niyo kuohora atumia aya mohetwo ni hiko cia atumia gwa atumia. Na tarĩu rũrĩrĩ rwa rũraya mweri ũyũ nĩguo makoragwo magĩcelebrate ũhoro wa hiko cia arume kwa arume. Gũtirĩ ciana iciaragwo mweri ũyũ tondũ mũndũrũme mwenzako ndekĩgwatia nda. Bwana asifiwe sana. No makiuga nĩ marĩkĩrĩrie celebration ĩno kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩtuĩte rĩgwĩkana nĩ mũkwĩonera. Kũrĩ ũrĩa Ngai wa muoyo atuĩte rĩgwĩkana nĩ mũkwĩonera. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwene ũhoti nĩ mũrakaru nĩ thĩ ĩno na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nagĩrire mbuku ĩno guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mũthamaki ũrĩa waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kwa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mekuonjia wonje wa meciria, kũrĩ andũ mekuonjia wonje ĩronekana, na kũrĩ angĩ megũthiĩ ũkiri-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwaga kũgarũrũka, waga kwĩria na waga kũgarũrũka ũinamĩrĩre gatũrũme mwene hinya na mwene ũhoti ũru ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũritũ na ndũkwĩrica. Bwana asifiwe sana. Rĩu gũtihithagwo mũno ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na wahunjia nĩ maretigĩra kũũhunjia mũno tondũ nĩo marahũthĩra mbeca iria nyingĩ mũno kanitha-inĩ, na nĩo maraina mũno na keyboard na mĩgambo na ndũĩ. Na nĩo maroneka tarĩ o mekwenja mĩthingi mĩrikariku ya makanitha, no nĩ makanitha ma ngoma macio, ti ma Ngai. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ Ngai. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ ma lesbian. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ ahoi mĩhianano. Ngai ndaremetwo nĩ kwĩyakĩra. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ mbeca cianyu tũrabatara ithuĩ. Igũrũ rĩtiremetwo nĩ kũrekereria indo ciarĩo. Bwana asifiwe sana. Karũru gaka karoneka ge kanini, inyua karũru gaka kanini, kĩrĩa mwĩnakĩo kĩnini gĩgũkorwo gĩkonfamwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩkaga maũndũ ma kũgegania gũkĩra ũingĩ wa andũ aganu. Bwana asifiwe sana. O harĩa mũndũ arĩ nĩ amenya nĩ mweri wa magongona ma ihiko cia arũme kwa arũme. Na tarĩu ndege nginya nĩ cihũragwo nĩ andũ magĩthiĩ ũna ũũ. No ndakwĩra na wandĩke thaa na mũthenya thutha wothe ũyũ ũkiuga nĩ ũrĩkĩrĩre, ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie kũrĩ na wĩra ũrĩa kũruta, na ndũkorie kĩũria. Kĩnyũrũri kĩrĩa Ngai witũ tũmũnyũrũrĩtie nakĩo, marakara make nĩ maiyũrĩrĩire. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩria ithano kamũra-inĩ ka mũgwanja. Niĩ nĩ ngĩona mũtingĩnjĩta rĩu kũu kwanyu Amerika na kũrĩa kũngĩ,
tondu boria gugitari nake ucio gaturume agithie akioya buku iyo akimiruta guoko-ini kwa urio gwa ucio waikariire gitigia uthamaki na arikia kuyukia buku ciumbe icio inya imuoyo na athuri acio mirongo iri na ana makigeithia thi hari ucio gaturume mundu ena kinanda kia mugeto na mena tubakuri twa thahabu tuyuire ufumba na niguo mahoya ma andu aria amure ufumba uhoro ni muritu no kugerera roho-ini wa Ngai ni muhotho muno na to niguo ungenagia muno ni mahoya ma andu aria amure Rekia gusokerera rigi kamurini ga kanana. Na arikia kuyukia buku. Siobe isio inya imuoyo. Na dhuri asio mirongo iri na ana. Makigeithia thi hari ucio gaturume. Na megeithia thi mundu anyitite ki. Ena kinanda kia mugeto. Na mena tubakuri. Twa dhahabu tuyuire ufumba nwanyita tuyuire ufumba na niguo mahoya ma andu aria amure ufumba ni ki ufumba wonekanire hindi iriku Jesu aciarwo mũharatĩ areheirwo kĩ na kĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha kiugo kĩhinge na arĩa matarĩ ũhoti nĩo mataũkirwo atĩ Jesu nĩ aciarĩrwo mũharatĩ arĩithia mbũri Nenyo manirire makiuga. Bwana asifiwe sana. Na magioka na ihea iria makuwete. Iria mari nasio. Makiuga niko siyaritu wakana. Areithi aburi. Igogona lele maru tulele ya ufumba. Nileo na karete inigea ba maki. Na madhaitha na mao. Na kwa barari ya mudha maki wa adha maki. Osiosi ya leto. Bwana asifiwe sana. Na ale kia kuyukia buku. Siobe isio inya imuweo. Na dhulia siyo mirogo ere na ana. Makego idhia li. Hale usio gaturume. Omodo ena kinanda kia mugeto. Na mena tubakuri. Twa dhahabu. Tuyuire ufumba. Ufumba. Uthikiririe. Ti tubakuri. Ufumba. Na niguo mahoya ma andu aria amure. Ufumba ucio. Urugamagirira igongona. Lirio rutaga. Ria guturiria Ngai maru. Lea madhaithana nerele bakuri ili ya kuwa gaifatarole na gatagate ine ka Jesu Kristo atalute kete igogona uhuleta kuga mafataro mana egera wa dhulia ya mirongo ili nana mana egera wa siubaisi inya ili ya imuwe ni maku hile ili ya Ngai muno No Jesu Kristo ni todo nioneka ni Johana. Aligaturu mekari iketi ya wadheju. Maudu moda magusha waka moko ine make. Todo ni moriu wa Ngai. Madani arogo suwa. Uguwa bakuri yago kuwa mafataro. Igera gira moko ine ma Jesu Kristo.
gutiri ugikinya kuri ithe ngai atagereire hari muriyo ubona takuga magaithana ma anafi makinyagirira moko inyi ma athuria ya 28 na cibenye iria imuoyo no magikorwo nao matikinyaniritie ithimi cia guthie kuo ya mbuku guoko ine kuo rio kwa mwene giti mwene ohoti mwene thayu mwene riri no rĩrĩa Jesu Kristo athiria akĩoya mbuku ĩyo guoko-inĩ kuo rĩo akĩĩhokerwo kwamũkagĩra mathaitha na maitũ akĩĩhokerwo kwamũkagĩra ũnabii witũ akĩĩhokerwo maũndũ manene mũno marĩa athuri aya mehokagĩrwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũyũ wĩhokeirwo thamaki wa thĩ na wa igũrũ. Ũyũ wĩhokeirwo nene wothe nĩ ithe Ngai. Nĩ kuohora arĩa othe mohetwo arĩa merirĩirie kuohorwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya makĩnyiha magĩturia maru na inanda cia mũgeto makĩambĩrĩria kũgucia piano cia matu-inĩ makĩgoca ũyũ gatũrũme mwene hinya makiuga gũthera gũthera nĩwe Jesu njamba-ĩrĩ ũrũme makiuga wee nĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ rwĩmbo ruotoria rũkĩonekana tũnua-inĩ twao rwĩmbo ruohotani rũkĩonekana tũnua-inĩ twao Jehova akĩndikĩrĩa na akiuga gũtirĩ ũrĩkinyaga kũrĩ niĩ atokĩire harĩ mũriũ ũyũ wakwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩndĩ ĩno maragucia kĩnanda kĩa mũgeto rwĩmbo rũrĩa mamenyerete kũina hahonyite mũno no nĩ niĩ ndĩciragia rwarĩ rwa anabii na thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo tene na tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ rwĩmbo rũkĩerũha tũnua-inĩ twao makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ nĩguo maandĩko maroiga rwĩmbo rũkũrũ makĩamba kũrũiga thĩ ta reke tũthome kamũrainĩ ga 9 na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ũmethũre tũtembe tũu twayo amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku amĩhĩrĩga yothe ya na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe Bwana asifiwe sana njui kana nĩ twanyita he handũ ngwenda gũkũruta hanini ta thikĩrĩria tũthi kahora bi amu nĩ wathĩnjirwo noguo nĩguo Johana arona gatũrũme karũngie gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe-inya iria imuoyo na athuri arĩa 28 kahana ta gathĩnjĩtwo Bwana asifiwe sana amu nĩ wathĩnjirwo ugai ameni ta thikĩrĩria ũkĩgũrĩra Ngai andũ hahonyite mũno na thakame yaku amĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe tondũ ũhonokio ndwarĩ witũ tũgĩciarĩrwo haha mwathani arogocwo ũguo ndũgatiswo nĩ mũisiraeli no ũrona maũndũ maya no ũrandĩka maũndũ maya nĩ Johana no ũririkane moetwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ na matũũra-inĩ marĩkũ nĩ Jesu Kristo
no gitawo kwa kimenya duka siyothe ni ngwire ndurire siyothe ni ikwirirwo ni ngai todo isiraeli nirietirire no honokio onareke metire naguo nigetha nyonekane muthenya wa umuthi gaga ya muoyo bwana asifiye sana ngai witu ni mwihoke kumuno na ngai witu ni aritha ndurire na mihiriga yothe na miario yothe haleluya ni agurirwo na thakame ya Jesu Kristo ati wewe waragurire ngai adu na thakame yaku we na dola magisejia rwibo otore Jesu Kristo mwa ngai asiaru theasejirie na kigongona gikieru hio na gikiria na hinya mweru oguo noguo kigongona kia matuini giasejirie na gigikirwo rwibo rweru tumwini twao makimenyerwo ni rwibo rweru ni rwibo rwotorania Niwe barwa kugawe we mwagiriru we wahota kuoya nduku ino na we kuhota kumethura tutembe tutu twayo tondu thakame yaku ni nditu ni yahota kugurira ngai kirindi ni yahota kugurira ngai andu aruruka anduka ciothe ni yahota kugurira ngai andu ameathio othe ndunacagura Bwana asifiwe sana. Ndio kana nituranyita kana nituriyo. Wendo unasagura. Ona siubenye ili ya imu ya ikiona. Nadhulia siumirogo ili na namakiona ya ito tiko inarebolo ya tumenyerete. Igoro unarea sejia. Tole kuwene kana jaberi uru mena jaberi hinya. Jesu Kristo muro waga yure ya igoro muno. Makimanya ito tiko inarebolo ya tumenyerete. Netoko ya narebolo ya Tuinero ibaru otoria. Na tumuwele wewe mwagiriruwe. Uyo wane kani mwagiriru. Nisio beisi inya ili ya imu wana adulila mila ugo hiri nana. Umenye ni mwagiriru kona. Nena hinya wa maudu mwade. Bwana sifiye sana. Adwa ndurire ciothe ona Buddhism mehaha nekwire nekwirigithia Hinduism mehaha nekwirigithia Muslims mehaha nekwirigithia nekwire negaturume Bwana asifiwe sana othe nekwire ni mwathi witu Ngai witu ni ari hinya. Na ngai witu ni ari ihoti. Tureke tucokere kamũrainĩ ga kanana na ga kenda. Tondu ni kega muno. Na ngwĩciria onawe ni ũraigua ni kega. Ngai witu ni mwĩhokeku. Na arĩkia kũiyũkia mbuku. Ciũmbe ici inya ii muoyo. Na adhulia siyo mirogo ere na ana makewe iliani hale usio watolume. Omodo enake nada kia mugeto. Uwe nata kugatule inada siyari inada 24. Mwana asifia sana siya dhuli. Na menda tufako litoa dhahabu. Tuyo ile ofuba. Ofuba na guokaru wa mirwe igogona. Na miguwe mahoya mado wale amule. Hallelujah. Na hede eo makina rwebo rweru. Rwebo rwe sejia. Kire kano kikuru rwe sejia na kikiru wa hinya. Jie kana netuwa njita nera. Makina rwebo rweru. Makiwateri. Weli. Nive muage rweru. Wako yokia buku eno. Nino jadere rwebo rweru tiuni. Gaihe tiuni ya rwebo rweru.
Uri ngurure inyewe. Bwana asifiwe sana. Todu nile wibo, wele. Mbile mwagiriru, wako yukia buku. Umegure tutebeto utuwayo. Amu niwazi jiruo. Ukigurira gai ado, naza kame yaku. Ambe herega yode, na meyariyo yode, traibushi yode. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tribu siyode. Atena meyariyo yode. Gai ito ni mwe hokeku. Tadikire liya. Na duka siyode. Na dorele siyode. Onaria moiga gavotire gai. Niakwire. Niame dorele tutebe. Hallelujah. Gai ito ni mwe hokeku mono. Onasio mana hakonya lida leo tuwa dunewe mwo kristiano. Menyame mwo kuwira mwo dharafa igoro newe tuwe tuwala. Onasio rabarali ya mehiyana na wake nyuba. Menyame mwo kuwira ne kuweligidi ya ligida gira. Nomenye ginya igoro ne tuwa dunewe hotani wa Yesu Kristo. Adhuli mato ureta mainete rwe boru muwe. Make rugarura make inyarwe boru weru. Make muwela wende wagire ira muno. Wende wagire ira kutiyo. Mudu wale make nadari yake. Na tofakuri tuwa dhahafu tokuwete ofuba. Na ofuba ulirikane uraru gamirida maho ya madu wale ya mure. Tarikia guhi gure meshiri ya hanini. Ugo mahoya maa Samueli mehaha. Amen. Mahoya maa Jeremia mehaha. Na maku wetu wanea. Nea dhuli ya reyambiro goere nana. Hallelujah. Mahoya maa dumae wetu wa Danieli mehaha. Bwana asifuye sana. Mahoya maa Moridekai mehaha. Gai wito ni mwe hokeko. Lwebole ororo wa sejia. Lwe tigoto mwine tuwa utuwa. Veine ware tuwa lea Yesu Kristo. Toka kine haria tura avi. Amen. Toka kine haria tura yekate ya. Tura avi. Bwana asifiwe sana. Taketu dhome kamara ini gai kumi. Tuiwe Yesu atuile kirendege kei. Oke matua kirende giagoza makagiru wane igai. Wito na oke matua amode jagiri na oneo agoza makazi. Bwana asifiwe sana. Gai wito ne mwehoke ku ari na ride wito. Gai wito amuragime na mweke wega. Bwana asifuye sana. Madha maito madhira. Ni matengera muno. No gai ne mwehoke ku. Tutili unuto sejetie. Mahoya baho ino noto likora kuna mo. Maru sine noto likora kuna mo. Kumala ikumina emwe ginya laa emwe. Kikokona vio viguno dheru kiri okuo. Kiri atule hageronle vale dlecho. Kumala emwe ginya laa inya. Gai ito no mwe hoke ku. Naniwe elani todo wado amare etekira kubura. Nonu wona ihiko siya lumekuwa lumeni hivyete muno. Wehau. Nani ukwenda kuhonoka. Ugaguza wakoa. Jehova gai toria tuuraga muoyo. Datua matua mega na marumu ma kubura na kuga Yesu ni mwathani. Honokia nyume waganu ini yoyo. Gai thambia there.
Danegera na adhuria moko ine maku mwadhani, na atumia na anake na iritu na siyana njini. Aya mumira netie goro nao, na aya makwedete. Na aya maku buro omode, na megutu ura marele ili yaritu waleako. Dama hitha guwako ine guwaku, andeka maritu wa mao iluku ino liyake lirikano. Gai dama adhiri liyaroho modelu, nigetha amarute na amathomithie maundu maria me thiini muno mare mafatie ni kumenya na gutaukwo mothamaki wa Ngai witu na ni wegaini na utugini wa Jesu Kristo mothani tutahona tucokia ngatho Ngai witu aromurathima ariu na ari ithe witu na Ngai witu aromuririkana ndungata na ngombo cia wira wa Ngai uria uhari uri wi murathime ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na Ngai agutoranirie aria marutaga indo ciao kugerera thimu-ini ici kugerera paybill namba-ini ni mwikaga wega Ngai amurathime ti ati tutionaga paybill namba ni tuonaga Ngai amutoranirie na mwike wega muno uhotani wa Ngai uroge iguru rianyu na kiugo kia Ngai kiromutongoria ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uyo mitikitie na we umburite no kuiga Jesu na mwathani na wega no tugi wa Ngai ugukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe. Bye bye, God bless you. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Toka kore we Ngai, oh, Ngai mwene hinya, Ngai ore thanyige, niwe weheragia ruo, oh, weheragia ruo, karutoro Jangan lupa.
bade ona ido siade ni obire adamu na kiobawa eri maorera na die kaina jesu na roho matura game danite mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi adamu na waeri maleki akwe oni ajira makeigwa wago wako ma kaini ya matigani die kaina jesu na roho matura game danite mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Athuri na atumia mwetanira e Ngai Turaga imwe danite kinya muthenya wa gukua Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Igwaya na kena iretu wana tukege mwarikia Kushiaro ni kigagana turaga imwe danite Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Uyu ni watho wa Ngai Jesu niwe mwira waguo Mairo andu aria atheru mature makiririkie Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Aria maregire Ngai makeia mathani make Magatongorio ni mwiri metagwo thu ni Jehova Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Namuthaithira andu acia mutika mathikiririe Tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi Jehova rekia kubathi ona indo ciothe ni obire Adamu na kiobawa eri maorera na die Kaina Jesu na roho matura game danite Mayo iro ni ora ma gotirio sabagi oliopi
inoga Thank you.
Ino ne Theophilus TV Murata Wagai.